Kuma mathurwo iturwa-inĩ itiganĩte ũrũgamĩrĩri-inĩ wa ithĩi cia macani iria irĩ rungu rwa KTDA, arũgamĩrĩri aya erũ nĩ maingĩrĩte wabici rita rĩa mbere kũrĩa merĩire mũrĩmi wa macani umithio wa wĩra wake. Directors aya maugĩte thengia ya mĩhĩnga ya mĩcara ĩrĩa ĩtũmĩte matwarwo igoti-inĩ nĩ atongoria arĩa mararĩ ho, o nĩmeharĩirie gũtigĩrĩra mawatho merũ ma kwarahũra ũrĩmi na wendia wa macani nĩmarutithio wĩra nĩguo kũguna mũrĩmi mũnini ũrĩa nĩwe mũnyiginyigi wa KTDA. Maũndũ mothe tũrenda gũcokeria mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi akorwo arĩ na hinya wa indo ciake. Factory nĩ ya mũrĩmi ti ya KTDA. Maũndũ mothe makorwo nĩ maragĩrĩra na macokio kũrĩ mũrĩmi na mũrĩmi ateithĩke nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa arĩkoragwo hingo ciothe agĩtua kuma mũgũnda na akĩrehe gũkũ factory. Andũ maranyitĩte ũrĩmi mateka kahinda karaihu mũno na mũrĩmi agakorwo e mũnyite ũguo rwathatha agakorwo ndarahota gũthiĩ. Na nĩkĩo wonaga indo ciothe nĩ ciakũrire ũgakora mũcara wa arimũ nĩ wa mũcara wa andũ nĩ wathiĩ ũkĩingĩhaga mũcara wa no mũrĩmi no kũhinyĩrĩrĩka. School fees nĩ ĩrongerereka no mbeca cia mũrĩmi no kũnyiha inyihaga tondũ wa maũndũ mau. Na nĩkĩo ũraigua andũ makĩrega kweherera hau tondũ matirenda mogarũrũku marĩa meho. Marĩ na mwĩhoko na mĩbango ĩrĩa maigĩte ya kũnyihia mahũthĩro ma ithĩi cia macani, ũheani wa bataraica kũrĩ arĩmi na wendia mũkinyanĩru wa macani nĩ ũgũtigĩrĩra na ũteithĩrĩrie hanene umithio wa ũrĩmi macani-inĩ. Arĩmi aitũ tondũ nĩo maratũrehere cai, nĩ tũrarora maũndũ marĩa ma fertilizer nĩgetha production ĩkĩambate na relation ya, ya, ya mũrĩmi na aruti a wĩra nĩ tũrenda ĩkorwo ĩ njega nĩgetha ithuothe tũrute wĩra tondũ wĩra ũyũ nĩguo ũtũheaga kĩrĩa gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa gũthomithia. Mĩbango makĩria ya kwendia macani mabũrũri-inĩ marĩa cai wa Kenya ũtakinyagio nĩ ĩkwandandũrwo kuongerera riri macani na ningĩ gũcindana na macani mangĩ thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Mũrĩmi nĩ ekũheo rũtha ithuĩ twĩ itinga tũkongerera value, tũgeka tũkongerera angorwo nĩ packaging ĩyo tũgekĩra packaging, angorwo nĩ gwĩkĩra tũbagiti-inĩ tũu na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ nĩgetha tũgatwara supermarket, macani mau magakinyĩra mũnyui mena mbeca nyingaingĩ, mbeca icio. Atongoria aya nĩ mahete mũrĩmi wa macani mwĩhoko wa kwamũkĩra marĩhi ma bonathi ciao o rĩmwe hamwe na marĩhi marĩa mekwamũkĩra mũthia-inĩ wa mweri wa mũgwanja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.